Arĩmi kuma icigo-inĩ iria itamũkagĩra mbura ya kũigana kuma kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi rĩu nĩ mambĩrĩirie ũrĩmi wa maĩ kuma njũĩ-inĩ iria irĩ hakuhĩ kũrĩa marakũria mĩmera ĩrĩa ĩkũraga na ihenya na ĩtabataraga maĩ maingĩ. Ũndũ ũrĩa ũronekana gũkorwo ũgĩciara matunda mega kuona rĩu nĩ mambĩrĩirie kũgunĩka kumana na ũrĩmi ũyũ. Wakati unakuta aidha chakula imeleta shida kabisa, wakati kama huu sasa, saa hii niko na mahindi yenye imekomaa. Sasa hata watu wakiwa aidha wanasema aidha kuko na njaa na nini, mi siwezi tatua wakati kuna njaa ama hakuna njaa. Huku tutakuwa matajiri, tutasema asante kwa Mungu hata kwa serikali. Ona kũrĩ ũguo, nĩ mahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ kũingĩrĩra ũrĩmi ũyũ nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na ng'aragu hamwe na ũkĩa ũrĩa ũkoragwo ũgũmĩire icigo-inĩ ici. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci Wanjane.